When the House Itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩahagũranirie mwerekera wa Speaker Moses Wetangula igũrũ rĩa kĩũria kĩa mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri rĩrathararĩtie mĩhang'o ya nyũmba ya icirĩro na gũcokia ũthũ gatagatĩ ka mwena wa arĩa aingĩ na thirikari, ũndũ ũrĩa ũthegeete ona makĩria thutha wa Speaker gũkindĩra Kenya Kwanza ta mwena wa arĩa aingĩ. Arising from the foregoing, the Kenya Kwanza coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. I have not received any further communication from the Kenya Kwanza coalition replacing the member for Kikuyu, the member for Kilifi, the member for South Mugirango, and the member for Marsabit County as their preferred leadership in the House. We very respectfully disagree. Thank I will not go to the substance. But we very respectfully disagree with your communication. Thutha wa itua rĩa Speaker, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ahanyũkĩte kwanĩrĩra marĩtwa ma amemba a kamĩtĩ ya mĩhang'o ya mbunge ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ũtongoria wa mbunge na amemba a mĩahũ yothe ona gũtuĩka Azimio nĩ ĩtigithũkanĩtie na mũbango ũyũ. The chair of the House Business Committee, you will be advising the House Business Committee on when to have our first sitting, hopefully after the adjournment of this House this afternoon, so that we may be able to schedule business that concerns Kenyans. Because, Honorable Speaker, what we have engaged in from yesterday does not concern the people of Kenya who have sent us to represent us in this House. We have withdrawn our members from the House Business Committee, Mr. Speaker. Yes. So it will be a nullity for the House to pass the membership from our side, Mr. Speaker. Azimio yumũrũrũkĩte mbunge ĩkiuga atĩ Speaker nĩ egwĩte kĩgeranio gĩa gũtongoria mbunge atekwenderera mwena o wothe. Itua-inĩ rĩa igoti inene, Speaker Wetangula erirwo atĩ ndangĩtongoria mbunge na waragania kuona nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Because the Speaker doesn't cast a vote and is not supposed to have an opinion. The Speaker is supposed to allow the House to run, and then the decision is made by the House. But yesterday we noticed that he kept interfering, he kept blocking members, he kept advising members, and that's really not his work. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you. We know the first casualty. Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way Parliament is being handled, it is getting smelly. Agĩkinyanĩria itua rĩake, Speaker augĩte atĩ arũmĩrĩire riboti ĩrĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ũrĩa ũmwĩrĩte atĩ ambunge a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ anini gũkĩra a Kenya Kwanza tondũ he harĩa mandĩkanĩire ngirimiti cia thutha wa ithurano na kĩama kĩrĩa kĩrathana. Ona kũrĩ o ũguo, Azimio yugĩte atĩ itua rĩa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri rĩagĩrĩire gũtuithanio kũringana na mathabu ũrĩa maikaire thutha wa gĩthurano andũ matathamĩtie wĩhokeku wao wa ũteti. Igoti rĩgĩtĩkanĩria na mwĩcirĩria wa Azimio rĩaugire atĩ Akenya nĩo mathuraga mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini mũthenya wa gĩthurano. Chama cha Jubilee kiko ndani ya Azimio na hiyo mambo tumesikia Speaker akisema kwa ruling ati alipata communication kutoka kwa registrar imepitia kwa naibu wa speaker. Already kwa standing orders zetu imeprovide ya kwamba clerk ndio anafaa aandikie registrar. The perks of the leader of majority are similar to the perks of the leader of minority. These seats are nothing personal to anybody. Honorable Speaker, even the chairs of committees, Honorable Speaker, the small sitting allowance they get as chairs of committees do not even commensurate with the amount of work that chairs and vice chairs of committees have to put in. Itua rĩa Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula rĩu rĩroretwo igũrũ rĩonekane kana nĩ rĩgũthingithia ndũgũ ĩrĩa ĩramataga gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Azimio, makĩria kĩama kĩa ODM. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.